tafari-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Affordability nĩ ũndũ ta thaa ici Laikipia thaa ici gũtirĩ na bei nene. Value addition nĩ kuoya thamaki ĩno kũmĩruta mahĩndĩ, then tũkamĩ compact, tũkamĩnyitithania ĩgakorwo ĩrĩ fillet. Gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũ rĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria. Tũkwĩraga hingo ciothe no tũkuonie mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthika ũtonga waku kũrĩ ũrĩ. Tondũ maita maingĩ njugaga ngaiga atĩrĩ, tũgakuonia kuoya mĩatũ, kwanĩka, ona ningĩ kĩu wona tũgakuonia kũrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No kũrĩ itanya rĩaku nĩ gũthika ũtonga waku thĩinĩ wa ũgũri na waki wa manyũmba. Macio nĩmo ngwenda tũkorwo tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ. No nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ macio nĩ ngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha onawe ũkorwo ũkiuga kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182. Na ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyi kĩa wonjoria. Ũngĩenda kũranĩria nani no ũthiĩ Google wa Karanja MC Facebook, nĩ tũkorwo tũkĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria maũndũ macio. Cia ũgũri na wendia wa nyũmba no nyome gũkorwo ngĩciaria, no ndĩna mũgeni ũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩanĩria na ningĩ tũmũmenye na ningĩ tũmenye ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Tondũ mwaka wa 2019 ithuĩ nĩ tũrenda kũgĩa mbeca. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa na ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ nĩ wega ũmwĩre wĩra ũkoragwo ũkĩruta. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ken Kibe, nĩ ngoragwo mũtongoria wa kambuni ĩtagwo Laikipia Realtors and Consultants. Nĩ wega nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o tũgũ ndagũte nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũgĩe na mbeca mwaka-inĩ wa 2019. Hihi tũkĩambĩrĩria wega nĩgetha mũrori akorwo akĩmenya rĩ, kambuni yaku rĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ? Mũno mũno ithuĩ tũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda, nĩ tũgũraga na tũkendia na ningĩ ona nĩ twakaga. Hihi nĩ tũkoretwo twĩna andũ aingĩ mũno no ũkorwo ũgĩtarĩria ũtwĩre atĩ kĩoneki gĩa kwambĩrĩria kambuni ĩno kĩumire nakũ? Twanjĩrĩirie nĩ kuona andũ nĩ marona thĩna mũno kana nĩ mararĩa thĩna mũno gũkorwo makĩhota afford kwĩyonera broti kana mũgũnda. Tũkĩona twanjĩrĩirie kĩndũ tũrĩhotaga kũreach nginya mũndũ wa kawaida, tũrĩhotaga kũreach mũndũ wĩna mapato manini, nĩguo ithuothe tũtigagĩtwarage mbeca citũ kũrĩa kũngĩ, no tũgakorwo na kĩndũ tũngiuga nĩkĩo gitũ, mũndũ akenyitĩra kĩndũ gĩake, kĩndũ ngĩta gĩaku. Na ngwĩciria gĩkorwo rĩcio nĩ rĩatũmire kĩndũ kĩu gĩciarwo twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ngwenda mũno rĩu tũkorwo tũkĩaria rĩu kambuni yaku no atwĩre ũrĩa mũkorwo mũkĩruta. Hihi mũndũ woka thĩinĩ wa kambuni yaku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ kwĩrĩgĩra gũkorwo akĩona, nĩ products irĩkũ mũkorwo mũmathondekeire? Mũno mũno nĩ tũgeragia gũkorwo tũkĩruta wĩra tofauti na andũ arĩa angĩ, nĩ ũndũ rĩu ta indo iria kaingĩ tũkoragwo nacio mũno mũno nĩ maburoti kuma 50 by 100 nginya acres of land. Koguo gũtirĩ, as far as nĩ ũrenda kĩndũ kĩrahusiana na tĩri, wĩkũingĩra ofici-inĩ itũ na wakinya. Mwĩna mĩgũnda kũndũ ta kũrĩkũ na ĩraima mbeca ta cigana? Ta thaa ici twĩna broti handũ hetagwo Sweetwater, ĩrĩ thĩinĩ wa Laikipia County. Broti cia mbere iria twambire gwĩka ciarĩ 50 by 100s, nacio cirathiĩ na kuma 350 nginya 450 mbeca mũndũ wa kawaida angĩhota kũnyita. Twĩna ingĩ tũrĩ onacio mwena ũcio wa Sweetwater na handũ hangĩ tofauti hetagwo Njogu-inĩ, icio nacio nĩ kuota na nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, nacio icio cirathiĩ na kuma 700 nginya 1 million, na bado nĩ tũkĩheanaga payments plans njega, ũndũ mũndũ wĩna mapato manini no ahote gũbangana na ithuĩ na tũmenye nĩ twamũteithĩrĩria nginya ahote kũgĩa taito yake. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũgĩkinya hau ũguo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere mũkorwo mũgĩka ũhoro wĩgiĩ kwendia broti. Nĩ he ũndũ ũngĩ mũkoragwo mũgĩka thengia gũkorwo mũkĩendia broti? Nĩ twakaga, nĩ tũkoretwo tũkĩingĩrania na mĩako, ta thaa ici nĩ tũkoretwo na mĩako kadhaa ĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka, nĩ tũirigagĩra andũ, nĩ twĩkaga landscaping, maũndũ macio mothe, kĩndũ gĩothe kĩrahusiana na mũgũnda, maũndũ macio mothe nĩ tũkorwo twĩnamo thĩinĩ wa ofici itũ. Nĩ ngwenda nĩgetha mũrori wakwa akorwo akĩnyita, twĩyũrie kwa mũhiano mwega kwĩna mũndũ rĩngĩ niĩ ndĩna kĩa gĩakwa na nĩ ndĩrenda gwakĩrwo, waiga ingĩũka kũrĩ inyuĩ nĩ mũkũhota kũnjakĩra? Tũkũhota gũgwakĩra kũringana na ũrĩa ũrenda na nyũmba yaku ũrĩa ũrenda yako. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra macio mawĩra merĩ, hena ũndũ ũngĩ mũkoragwo mũgĩka? Maũndũ mangĩ twĩkaga nĩ tũkoragwo na, ũngĩrora rĩtwa rĩa kambuni itũ rĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo consultancy.
bado hena mundu ringi wina kuja ringi nionete tubesha na ringi ni ararigwo ni ati angika na mbia ici ni tumuteithagiriria na kumuonia what kind of investment angikorwo akiingirania nacio. Ni njui kiria gitumaga andu ingi muno makorwo makigucirika guthie handu ni mbeca iria cirakorwo ciho. Hihi otogu wakorwo kiuga hihi uige mathogora manyu ri ni ngundo twire hihi mathogora ringi ma gwakira mundu ta nyumba ni ta mbeca cigana na hihi mundu ndakugura plot ri ni mumuheaga kanya ka guthie akiriha tubesha ro tunini. Nyumba kaingĩ ringanaga na urenda nyumba ya muthemba uriku. Nondu hena mundu aguka auge ringi ni arenda nyumba ya log cabin house, nyumba ya migogo kana ya mbao, na ningi hena mundu ungi uguka arenda nyumba ya ihiga ringi ya gorofa ringi tari ya gorofa. Koguo bei icio ciringanaga na niki mundu etia kana niki mundu areka. Aya thie hau hangi mundu woka ringi ni agura broti na ni arenda maybe in future gwakirwo, ni tuingiraga tukaingira into an agreement, tukaiguana ringi mbeca icio rihotaga guciona na ihinda riganona, tukaiguana tukaingira into maandiko-ini alafu ithuĩ tukamuthondekera akamenya uria ririhaga. Once arikia kuriha tukamunengera maratathi make. Maita maingi mukoretwo tukiona kambuni nyingi muno cikigeria gukorwo cikirongoria mundu ra wina mbeca ringi mundu ragura broti ya kuma milioni 5 milioni 10. Hihi murekate gutigirira ati mukenya wa kawaida uri ungihota gukorwo kiona 200,000 200,300 nginya ciringi milioni 1 ni akorwo akigena handu angita hake na akorwo akionjorithia na broti icio. Na kiu nikio gitumi kinene kiria giatumire twanjiririe kambuni ino ni undu kaingi nituraroraga tukona hena andu aingi marakorwo makienda kuringana na mushara kana mapato maku ukona ndungihota ku afford kindu kia goro. Riu nikio twanjirie projects icio ta nini cia arimi anini hako ati murimi no ahote wina nginya wina 200,000 no ahote kunyita tiri na karatathi-ini ga freehold title undu ungi kana tiri ucio guti kindu ugiritio gwika naguo. Nikio twokire na undu ucio ndu kaingi warora kambuni iria nyingi kaingi cirakorwo cikiendia migunda cirendagia ni iraroragirira muno andu aria mena mapato manene. Koguo riu ugakora riu nginya mundu wa kawaida riu ngigwa broti nini ta yakwo ta ni kuma kindu ta milioni 5 nona riu mundu wa kawaida ni akuremwo mundu utari na mapato macio manene no andangihota. Aerori tumakoragwo manyagarukite kundu guothe bururi-ini ona nginya nja ya bururi. No ni ngunda tukorwo tukiena kanya ga kumoriria atiriri hihi niki kingituma mundu ime Naikuru o ime Nairobi ime kuria kungi invest thiini wa Laikipia County? Uthaka wa gukorwo wi thiini wa Laikipia ni ati Laikipia undu wa mbere ni cosmopolitan town. Koguo ina andu akuma tauni tofauti makabila tofauti, gutikoragwo na ubaguzi ati uyu ni mukabila eno kana uyu ni mukabila eno. Laikipia in fact nio county area dingiuga county ya Kenya. Kenyans yothe andu kuringana kuria mundu umite na kuria uria ungi umite ithuothe tucemanagia guku. Na ningi uthaka wa guku kwina Mount Kenya, kwina wildlife, kwina just good beauty. Ana mundu angienda guikara guku no ikarage kuo. No ni ngunda twicirie otugo ndirakorwo ngiriria mwiroreri kwina mwiroreri uratwirorera na ringi na tubesa twakigite handu na tubesa tutu arenda ku invest handu arionaga tubesa kana gaproti akendia kana undu akendaga kana getha mbeca ituike cia korwo cigimucokeria. We toru ni ukoretwo thiini wa kiharo gikiri no utare mundu ku invest mbeca ciake thiini wa tiri-ini makiria muno na kundu ta guku? Ni tugeragia muno ku advice andu the best way kana undu uria mwega biu wa kuhota ku bank mbeca ciaku ni tiri. Ni undu Nanyuki thaa ici ni gukurera akura kana Laikipia as now ni gukurera akura na gutiri kindu kiega ta kukurania na town ka gukurania na county uria rathie gikuraga. Na waingiria mbeca ciaku tiri-ini gutiri hindi cika depreciate ni kuongerera ciongagirira mbia. Na ngwiciria ni ku andu ingi tubati uko tugithika utonga witu. No reke ndu ciciririe horo wigie mundu wina nyumba yake kwa muhiano ringi ndahoti ukorwo ngeka kanyumba gakwa na kanyumba kau ringi ndenda kunengera mundu akorwo akinira matera. Hihi ni mukoragwo mukiruta wira ucio na ni agreement iri kumuingiranaga na mundu uyu? Kaingi uhoro wa nyumba muno basically tutiendaga muno nyumba ta apartment, no kaingi ni twendaga bado ni tunyitaga nyumba no ndicigakorwo ci fully furnished apartments. Nyumba igakorwo ina indo ciothe tukamikomboriithagia mundu itha ukite thiku nini utarenda guikara mukana arenda privacy tugakomborithagia. Koguo na nyumba ni tuoyaga na tugakorwo na makubaliano tukerana mbeca iria cirionekanaga per day ni ici. Koguo na ithuĩ tugakorwo tuiguanite na
ene nyumba niguo tugakorwo tukimenya na ithuĩ nĩkĩ tũkuona he nyumba ĩyo no ĩndĩ nyumba bado nĩtũheanaga na mũno ithuĩ twendaga nyumba iria ciĩ fully furnished nĩ ũndũ icio nĩcio thaa ici as we talk nĩcio ciĩna market thaa ici. Nĩ twakorwo tukĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ acio marakorwo rĩngĩ mena nyumba ciao no nĩ ngwenda tũkorwo tukĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo kĩna ũkora mũingĩ mũno ũkona mũndũ wothe arenda gũkorwo arenda agatunywo mĩgũnda na agatunyana hihi inyuĩ nĩ mũtũnganĩte na ũndũ ta ũcio na angĩkorwo nĩ mũtũnganĩte na ũndũ ta ũcio mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩgetha atĩ customers anyu matinagwa moko-inĩ ta maya? Kaingĩ nĩguo tũhote kũrora ũhoro ũcio nĩtũgeretie gũkorwo tũgĩtara andũ kũhetũkĩra social media nĩtũkoretwo tũgĩtara andũ kũhetũkĩra nginya mĩcemanio na ta juzi nginya governor witũ nĩararĩirie ũndũ ũcio na njĩra nene mũno nĩ ũndũ kwĩna kambuni cikoretwo cikĩhenia andũ cikoka kambuni mũndũ e Nairobi akera andũ ena mũgũnda handũ hana akamahenia distances cia harĩa plot ĩrĩ na taũni. Thairia wagũra plot ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũkarehwo ground ũgakora wagũrire kĩndũ kũndũ nginya onawe mwene ona ndũngĩhota gwĩkinyia kuo. Na ngwĩciria na kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa mĩkora yoneka mũkahota kũmiugithia na ĩgathiĩ tondũ ithuĩ nĩtwenda kũ-invest na njĩra ya tĩri no nĩ wega tũkũmenye wega na tũmenye kambuni yanyu wega rĩ hihi nĩ project irĩkũ ũngĩtwĩra mwĩkĩte cikoretwo ci very successful? Hena plot icio twatinangĩtie handũ hetagwo Marura Laikipia Sweetwater. That was a very successful project nĩ ũndũ andũ arĩa othe magũrire gũtirĩ mũndũ thaa icio ũtarĩ na taito yake na gũtirĩ mũndũ thaa icio ũtarakenerera ũndũ ũcio. Nĩ tũkoretwo na project ta ĩyo ĩngĩ ya Njogu-inĩ onayo ĩyo yarĩ ya quarter acres na onayo mũndũ wothe ũgũrĩte gũtirĩ mũndũ thaa icio ũtarĩ ũranyita karatathi gake gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama uge nĩendeirio kĩndũ na agĩtunywo na tũrĩ bado na project ingĩ bado tũbangĩte gwĩka. Hihi nĩ mĩeke ĩrĩkũ ũngĩtarĩria mũrore witũ angĩgĩa nayo ya gũka gũkorwo akĩigithia ũtonga wake mwena wa Laikipia County na ihenya na second 30? Kĩndũ kĩa mbere kĩa kĩgĩtũma njĩre mũndũ rĩngĩ no ũke na invest na ithuĩ mwena wa Laikipia nĩ affordability nĩ ũndũ ta thaa ici Laikipia thaa ici gũtirĩ na bei nene na nĩ kũndũ kũrakũra narua mũno koguo thaa ici mũndũ angĩkorwo rĩngĩ wĩna mbeca wĩigĩire handũ no cikie thaa ici tĩri-inĩ no he mũndũ as a guarantee atĩ thutha wa mĩaka 2-3 ndakerira. Ndĩna mwana mwĩrori wakwa no nyende gũkorwo akĩenda kũmenya kũrĩa gĩthika ũtonga wake. Hihi project ĩno mũrabanga gwĩka rĩ ĩhana atĩa nĩgetha ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩkwĩrorera tũmenye kana nĩ tũgũka gũpartner na inyuĩ? Project ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ project ĩmwe ya iria nene ĩrĩa twaneka nĩ ũndũ tũrabanga gwĩka kĩndũ gĩtagwo controlled development in a gated community. Nĩ tũgũkorwo tũgĩaka nyũmba cia 3 bedrooms house na thĩinĩ wa project ĩyo nĩ gũgũkorwo kwĩna maĩ kwĩna thitima rũgiri rwa perimeter fence nĩ rwa thitima koguo nĩ handũ very secure. Na ukirora rĩu nginya ta bei iria tũbangĩte nĩ tũrageria mũno kũrũa na arĩa makoretwo maki-exaggerate bei cia mĩgũnda na bei cia plot gũkũ ũguo. Project ĩno ĩ mwena ũrĩ? Tũrameka handũ hetagwo Kĩmũrĩ mwena wa Laikipia handũ hetagwo Marura directly opposite Mount Kenya Holiday Homes na nĩ handũ hega handũ nĩ werũrorete Mount Kenya handũ hena magnificent views kĩndũ gĩthaka. Kwa mũhiano mwega nĩ ngwenda tũthitwo tũkĩrĩkagĩrĩria na ndĩrenda kũria kĩũria gĩkĩ na njĩra njũgĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aregũkorwo akĩgũra mũgũnda na kambuni iria ingĩ oke agũre mũgũnda na kambuni ya? Nĩ ũndũ ũrĩa ndingiuga nĩ ũndũ we are tested na nĩ tũ-derivate na nginya ũngĩingĩra mĩena ĩno ya Laikipia nĩ ũndũ we mwenyewe woka on the ground nĩ ũndũ ũgũka na wĩyonere na maitho maku nĩ ũndũ ti hĩndĩ twanjia na ti hĩndĩ tũkũrĩkĩrĩria koguo mũndũ wothe wĩ willing gũka kũ-invest tũramũ welcome na moko merĩ na ndangĩ-regret. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũthia na kwĩna mũndũ ũrakwĩrorera ũmwĩre angĩmũbatara ekũmuona kũ? Tũkoragwo na Nyuki building ĩtagwo Chadwick building next to I&M Bank na ũngĩũka hau ũguo
urie Laikipia Properties kuri eri twikugo ni tuko Facebook-ini as Laikipia Property. Ni tukoragwo na website www.laikipiaproperty.com kana www.laikipiaproperty.co.ke koguo the no tunyite na ningĩ twĩna namba cia thimũ. Namba citũ cia thimũ nĩ no ũhũrĩre niĩ directly on 0725 128 354 kana no ũhũrĩre mwenzangu tuko na partner age no ũhũrĩre mwenzangu ũngĩkorwo marketing-inĩ. Namba yake nĩ 0721 85 80 21. Tugacokia ngatho cia mwanya muno, nĩ twakena mũno tondũ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Nĩ njĩra gũtuonia kũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũgĩthika ũtonga nĩgetha ona mĩaka itũ ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkinyũkia wega. Na nĩ njũĩ hĩndĩ tũrĩ kũbatara nĩ twĩgwĩta tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩnjĩra nginya project ĩyo yarĩkia tũmĩone nĩgetha tuone kana twathikĩre ũtonga witũ kũndũ kũrĩa wagĩrĩire. Mũrori wakwa, ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika ũtonga wake kũndũ gũtarĩ na umithio. Na kĩrĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria tũkũheaga mweke wa kuona kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku. Na ndĩna ma rĩu harĩa uma tihori. Maũndũ maku nĩ macenjia, wĩna kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokeria gwa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na tabarĩra.